Ndogamano gatagati ga thirikari nene na cia kaunti ĩgiĩ ũthamia wa mahinya na motungata kũrĩ magavana ĩkirie gũkinya mũthia thutha wa kamĩtĩ ya kũnyabara wĩiguano gatagati ga thirikari ici cierĩ kuga mũbango ũyũ ũkũrĩkĩrĩra thĩinĩ wa mweri ũmwe. Akĩaria mwena wa Naivasha thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya IGRTC mũikarĩri gĩtĩ KITHINJI KIRAGU oigĩte ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthingithia ũheani wa motungata kũrĩ Akenya. National government would have responsibilities for policy making, for setting standards and norms, for capacity building of the county government. So nobody is out of the picture, even for any of those devolved functions. This exercise here is not about fighting, it's about engaging very objectively, inconsistent with the constitution. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athĩte kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria ũthamia wa mahinya thĩinĩ wa thikũ 60. We are going to deliver within the deadline the president has dictated of February this year. We shall have completed the issue of transfer of functions. We shall be remaining now with the implementation, the transfer of resources, the ways in which things need to be organized a bit differently so that these things come to operational level. Riboti icio ikuhe ya kamĩtĩ ya kũnyabara wĩiguano gatagati ga thirikari nene na cia kaunti yahithũririe honge 10 iria ikoretwo rungu rwa thirikari nene hamwe na bajeti ciacio ciagĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti kũringana na gatiba. Going to look a little again to some detail, but not to the full detail, the issues of the transfer resources which need to be transferred between the two levels of government. I've said we'll be looking at that much more diligently when we start the implementation. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge ciayo ĩkoretwo ĩkĩruta mawĩra 45 marĩa makoragwo na bajeti ya ciringi bilioni 3.2 rĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩkĩruta mawĩra 52 marĩa magĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa thirikari cia county. By the end of this exercise, the Gazette notice that will be developed again will clarify on the elements of that function. And about 6 functions will be resolved through this exercise. Ministry ya mahinya nyitĩrĩire mawĩra marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 59 ya ũrĩmi ĩkĩnyitĩrĩra mawĩra 41 marĩa bajeti yamo nĩ ciringi bilioni 105 barabara no kui nayo ĩkĩregera mawĩra 51 marĩa bajeti yamo nĩ ciringi bilioni 10.9 gũkũ yogendi ĩkĩrega na mawĩra marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 3. End of February it will be there. And we expect that we will soon thereafter have a summit, the national and county governments coordinating summit of His Excellency the President and the county governors, to ratify the entire process, including the strategy for implementation. KITHINJI ongereire ona ũkoretwo na ngucanio honge ici igĩrĩ cia thirikari nĩ ciyũkĩtie mĩario ya kũhorohia njatũkano ĩno gũtigĩrĩra Akenya nĩ mamokĩra motungata. Evolution to work well for Kenyans, for the citizen. The two levels of government must be in continuous consultation, cooperation and coordination in everything. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku.